O niguo kuma mwena wa Githumo thutha wa arutwo aria marahotanire nyimbo na marebeta ma mathukuru maria makoretwo magithie na mbere mwena wa Githumo. Arutwo aya ni matabanirie wonania wa taranda ciao mbere ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Na to nyimbo ciki ni amu ona aria mauma na marebeta ni monanirie taranda ciao. Akiaria thutha wa wonanio yo mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni augire he bata aciari na arutani kuhimbiria taranda cia ciana, akiuga no iteithiririe ciana kwirugamirira muturire-ini ita njira imwe ya kwiyandika. Our energies, our resources and our skills, each and every talent in our possession to make Kenya the free and prosperous nation of our dreams. Ihinda-ini riu mutongoria wa bururi ni augite ati thirikari ni gutigirira arutani aria othe manyitite itemi hari gukuria taranda cia ciana ni marũmbũiyo uria kwagiriire. Oho mutongoria wa bururi ni akorirwo akiheana indo cia wĩini kuri gikundi kimwe kia wĩini kiria kĩoĩkaine ta Super Extra Young Band kuma mwena ucio. Handũ-ini ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.